Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, tũkwenda kwĩhotha moko-inĩ maku. Jehova Ngai, tũkĩenda rĩu na tũgĩgũthaitha rĩu warie ithuothe na mũgambo waku. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku kĩarĩkia gũthomwo kũrĩ ithuĩ, rĩu gĩgĩtuĩka gĩa gũtaũrwo. Thagathaga mũndũ witũ wa na thĩinĩ, tũthambie, tũtherie thĩinĩ wa ngoro, thĩinĩ wa meciria, thĩinĩ wa thamiri, naguo mũgambo waku Ngai ũkinye kũrĩ ithuĩ ithuothe. Hũthĩra niĩ ta kĩndũ gĩaku kĩa goro na kĩa bata, ona ngĩanĩrĩra mũgambo waku. Kĩrathime na ũndũ na nĩ kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ, amen. No tũikare thĩ. Ngwenda kũmũgeithia andũ a Karatina na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithiai ũguo nginya arĩa me harĩa thutha, guoko gũkũ kwa ũrĩo, kwa ũrĩo ndĩramũgeithia na kwa ũrĩo ũguo. Ngai nĩ mwega. Ĩ gũkũ kũngĩ naguo ũguo kwa ũmotho, kwa ũmotho ũguo na hĩndĩ ciothe. Ĩĩ na makĩria mũno na mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ mwega kũrĩ niĩ, na ũndũ wa wega wa Ngai nĩ ndĩraumbũra Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akandũria, na ngamũkenera mũno o nginya mahinda maya, na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ndĩrakena mũno. Nĩ kwanĩrĩirwo hĩndĩ ya manĩrĩra, ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, onakorwo ndiĩrĩgĩte gũka, na ũndũ wa ageni nĩ ndĩrona andũ aingĩ biũ tũkũmenyana, andũ twanakorwo nao mawĩra-inĩ, motungata maya na marĩa mangĩ, ngona nginya andũ amwe a nyũmba itũ o gũkũ, na ngagĩkena mũno nĩ gũka gũkũ. This is home, hapa ni nyumbani, east or west, home is best. Ngakena mũno mũno mũno. Mũndũ ithe ndacokaga rĩrĩa ndakenaga rĩrĩa e mũciĩ. Kwa hivyo mi nafurahia sana. Ngwĩraga arĩa English service, ngamera ona gũkũ rĩrĩa rĩu ndathiaga ũtungatĩri, interview ya region ndamĩkĩire o handũ haha, ĩ haha haha harĩa Sara ainaga akauga, ti Sara, Hana ainaga akauga atĩ ndatũire ta Hana wa Elikana. Rĩu ĩno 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 nĩyo ciro yakwa, and I'm so happy to be back home. Nĩ kwanĩrĩirwo ngoragwo kũrĩa Naikuru, Presbytery ya Nakuru East Presbytery, parish ya Lanet, na rĩrĩa njĩrĩga kuo kiumia gĩkĩ nĩ manjĩrire kũrĩa ũkahunjia Sunday ũgatwara ngeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao? Ngai mwamũkagĩra ngeithi ũguo? Okay. No wega, andũ marĩ ũrĩa mekaga. Ona ngeithi nyingĩ mũno cia your parish minister, mũrata wakwa Reverend Wilson, tuma nake ona rũcinĩ athiĩ Siloam, anjĩra andũ a Karati no mageithie. Nĩ mwaciamũkĩra? Ona ngeithi cia family yakwa, I'm a family person, Ngai nĩ andathimĩte. Ngwĩciria rĩrĩa ndarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ndarĩ na mũnyaka wa gũkorwo nĩ mahotire gũka ũmũthĩ. Ũmũthĩ matinahota gũka, mathomaga PCA Murang'a Town, na nĩ magũcoka mathiĩ handũ hangĩ, lakini wamenituma salamu zao, mnazipokea? Thank you. Ndĩ rũtha rũrĩa mũndũ athiaga anoga. Kana mũndũ anoga mũno nĩ kĩeka, ithe ti kũhurũka. Rĩu ona ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata mũndũ nĩ akĩruta wĩra, nĩ athiaga kũhurũka. I'm officially on my annual leave. Rĩu nĩ mwakĩona ũrĩa mũndũ wa Ngai ararĩa leave yake. Na no ndĩrakena. Ideally njagĩrĩire gũkorwo na mũrĩngĩti ũrĩa mũnene biũ, ndĩhumbĩrĩte ũguo, ngaranga ũguo, ngakoma. No rĩu wĩra wa Ngai ndũhurũkagwo rĩmwe, so nĩ ngũkena gũka kũhunjia gũkũ. Na chair no kwenda kuga kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ niĩ nĩ ndakena mũno nĩguo nyingĩre kiugo-inĩ, nĩ kuona kanitha wa Mwathani no ũrũgamĩte. O ũguo ndauga hau mbere, ona andũ rĩrĩa makoragwo magathiĩ gũkũ na kũrĩa kũngĩ, magathiĩ Nairobi, angĩ Mombasa, arĩa angĩ kũndũ na kũndũ, o andũ nĩ metĩagĩra kũrĩa maumaga. Arĩa makoragwo na macukuru mega mũno mareka wega, they are proud and they say this is our center of excellence, is an academic center of excellence. Na ithuĩ nĩ tũkenaga mũndũ rĩrĩa agũcoka kwao kanitha-inĩ na akona kanitha wao nĩ ũrathiĩ wega. Niĩ ndĩ wa Magutu Parish, ndabatithĩirio kanitha wa Itiati, no ĩno nĩyo ĩkĩrĩ tũngiuga cathedral itũ, and I'm happy kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ no ndĩrona andũ mathiĩte wega, ngona muongererekete, ngona andũ no marakinyũkia. Nguga kaũndũ ndĩraugire handũ hangĩ chair wa Herũtha, ndĩrera andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ ũndũ nĩ matũkagia Ngai, makoragwo marĩ andũ a gũthiĩ na mbere. God's people are progressive people, no tuge ũguo na gĩthũngũ. Ũngĩcoka ũkĩambĩrĩria kĩambĩrĩria Genesis 1 and 2, rũgano rũrĩa rwa ũrĩa thĩ yothe yombirwo, nĩ ũkuona Ngai ombire thĩ na gĩthũngũ ĩragwo he created from nothing to something. Theologians call it ex nihilo. Agĩkĩũmba mũthenya wa mbere gũkĩgĩa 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 o ũguo nawe na niĩ na andũ a Ngai. Ndĩrenda kwanĩrĩra haha njuge andũ a Ngai makoragwo marĩ a maendeleo. Please, ĩra ũcio wĩ hakuhĩ nawe maendeleo. Maendeleo nĩ kĩ? Nĩ gũthiĩ na ĩ mũthenya wa mbere Ngai agĩka ũna, mũthenya wa kerĩ Ngai agĩka ũna, ũguo magathiĩ na mbere magakinyũkia. And it is the same way. Our God is a progressive God. He's a developmental God. Andũ magakinyũkia. Ngwĩciria rĩrĩa ndarĩ gũkũ rĩa mũico kũhunjia, tũtiarĩ na maũndũ maya maingĩ na manene marĩa ndĩrona, na ngakena ndamona. Ona inyuĩ mũtiarĩ o ũguo ndĩramuona, na twacemania na inyuĩ ta na I'm happy kuona andũ a Ngai magĩkinyũkia. Andũ acio angĩ nao a thĩ, the opposite is true. Eh? Opposite ya maendeleo ni maondoleo. Halo. Opposite ya maendeleo ni maondoleo. Ndũkĩũrie ũcio ũngĩ we wĩha. Tondũ akorwo ndũrĩ na maendeleo wĩna maondoleo. Ĩĩ maana tu ndĩmwĩre tu na wendo mũingĩ na kwĩnyihia. Ũngĩkenda kũmenya ndũrakinyũkia wega na rĩu biũ mũtiratwarana wega na mwathani. Ũngĩkona rĩu nĩ ũrambĩrĩria kũgĩa maondoleo maingĩ, rĩu ũmenye wĩte kamũcemanio. Eh? Ũngĩkora last year warĩ ndereba, no gwĩkinya mwaka ũyũ rĩu wĩkore wĩ ikanga, kamenya ai maondoleo. Halo. Ũngĩkorwo ma last year mbere ya Ngai wendagia wholesale, na rĩu ũrendia kamũtu kamwe kamwe, ũrauma wholesale ũroka nduka, rĩu wauma nduka biũ biũ ma nĩwe ũgũthiĩ kibandaski, kamenya maondole. Last year waikaraga nyũmba nene mũno ya 3 bedroom, rĩu ũraikara kangĩ ndaikara, he ndaikara Arabina etagwo ndĩkaragĩrĩria nĩ ũndũ ndanagaikara, koguo ti gũkamena ka gũkanyara, nĩ njũĩ Ngai no arutaga mũndũ hau. Ithe na maendeleo tiguo mathiaga, kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kanipeleka, na noguo kwagĩrĩire. Rĩu atĩ waikaraga 3 bedroom, rĩu ũraikara kau gacingo na ke matharau tondũ nginya gatirĩ mathambĩrie, mũndũ aikagia rangi ũguo hea gagathera gothe, rĩu ũkamenya we ũrĩ maondole. Ah, ũria ũcio ũngĩ wĩha. Praise the Lord. Andũ a Ngai makoragwo marĩ andũ a kuongerereka. Ona thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, niĩ ngũkena mũno, ona rĩrĩa ndĩrokaga rũtha, nĩ ndĩraranagĩria na Ngai ngamwĩra, Mwathani niĩ ndĩracokia ngatho. The last week, 2 weeks ago, that is last year but one, we partnered with another servant of God and some few churches. Niĩ ndĩra, I feel so sorry. Ndĩrakinyĩte handũ ngeciria atĩ andũ aya othe wonaga gũkũ ũgĩthiĩ na bara nĩ mahonokire, nĩ mamenyire ũhoro wa Ngai, rĩu nĩ maumire nduma-inĩ magĩũka ũtheri-inĩ, only to realize tweka we had a great, a great, great mission, mission and evangelism. Itũra rĩtagwo rĩa Barnabas na Ikuru. Rĩrĩa twekire, I think I was reoriented. Ndĩrahingũka maitho. Nĩ mwĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rwa kũhingũka maitho? Atĩ nĩ ahete kĩndũ, ĩhĩ, tinagwo, aha, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana, metha nĩ njare ya mũgate, ehe, ũkũinũka ũhũtie, na niĩ nĩ ahete mũgate ngahingũka. I think nĩ ndĩrahingũkire maitho. Thĩinĩ wa mission ĩyo, it was a 4 days mission. On the first day niĩ ndamakire ngĩmaka, kwahonokire andũ ũmwe, erĩ, atatũ, 158 people. Niĩ ngĩgega. Othe makauga nĩ twoka kũhonoka. The second day makĩhonoka 250. 158 plus one, 158 plus 250. Watu wa mathematics. Very good. Saturday ndiarĩ kuo. Saturday ndokĩte ũhiki warĩ mĩiri. Ndikwenda kũhenania kĩgongona-inĩ. On Sunday gũkĩhonoka andũ 300, andũ anene na ciana. Rĩu niĩ ndĩramaka, ndĩragega nĩ wega wa Ngai. Amen. Koguo thaa ingĩ mũndũ nĩ aikaraga ũguo akona ta kũrathiĩka, rĩmwe ũgakorwo biũ ndũrataũkwo nĩ maũndũ. I thank God when I come to say now that I'm on leave, at least I can say we have done that. We have done something. Ona inyuĩ noguo ingĩmũ challenge, andũ a Ngai magĩe na kũhĩahĩa thĩinĩ wao, andũ a Ngai magĩe na ũhoro ũcio wa kũnyotera mũno gwĩka wega na gũtheremia ũthamaki wa Ngai, maana hiyo ndio Mungu ametuitia. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ njũĩ ona twarĩkia ũmũthĩ no tũrĩthiaga na mbere kuonana, na rĩrĩa ngona mweke ũngĩ no ngacoka. Mwathani agocwo. Twathomerwo mathoma matatũ, ndĩmũririkanie na ihenya. Mũtongoria wa gĩthomo nĩ athomire ithoma rĩa mbere. Rĩu ndĩrenda kũ introduce kĩongo kĩa ũhoro ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa gũka kũgayana na andũ a PCA Karatina. Kĩongo kĩa ũhoro tũthomeirwo call to worship, neno la mwongozo, ibuku rĩa matukũ ma tene rĩa mbere, First Chronicles 16:11. Gĩkũyũ kĩrĩa original kiugaga rongoria Ngai, rongoria hinya wake, ona ũrongorie ũthiũ wake. Seeking God, seeking his strength and seeking his presence. Praise the Lord. Njĩra ũcio hakuhĩ nawe, rongoria Ngai. Mwĩre wega mũno, rongoria Ngai. Nakĩo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, kiugo kĩu kĩa First Chronicles, icio ciarĩ ciugo cia Daudi o hĩndĩ ĩrĩa marĩkĩtie gũcokanĩrĩria andũ, na rĩu nĩ macokanĩrĩria worship thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. Daudi akĩringĩrĩria andũ acio akĩmera rongoriai Ngai, akĩmaringĩrĩria mũno akĩmera rongoriai hinya wa Ngai, akĩmaringĩrĩria mũno akĩmera ona mũrongorie ũthiũ wake. Another version would say seek for his face or seek for his strength. Na niĩ noguo ndoka kũhatĩrĩria ngoro yakwa, ona gũkũhatĩrĩria ngoro yaku mũrũ na mwarĩ, ndoka kũmũririkania ũhoro ũcio wa kũrongoria Ngai. Praise the Lord. Kichwa cha ujumbe ni kutafuta huyu Mungu. Tweranire andũ a gĩthũngũ twauga is a true search, nĩ kũmũrongoria, ti kũrongoria kũrĩa tũinaga kwa maheni. Tũinaga rĩmwe na maheni, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka, na nĩ maheni. Ĩno ĩrauga ũhoro wa kũrongoria, nĩ kũmatha kwĩna kĩo kĩingĩ, kũrongoria Ngai rĩrĩa angĩoneka. Mwathani agocwo. Jeremia matukũ maingĩ mũno thutha wa Daudi, na ihinda Isiraeli magũmĩirwo nĩ maũndũ, makagũmĩrwo nĩ kũhinyĩrĩrio, makagũmĩrwo nĩ kwagithio kĩene, makagũmĩrwo nĩ ũkombo, makagũmĩrwo nĩ kũhinyĩrĩrio ĩrĩa ĩtagwo oppression nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Andũ acio magate, magakua ngoro na magate mwĩhoko. Yet mũnabii ũyũ Jeremia, andũ aingĩ metĩkanagĩria nĩ mũnabii wacakayaga mũno. He was a very, very, he was a prophet who was lamenting. Kila wakati kulia, kila wakati kunugunika, kila wakati kulalamika, and as such his life. Mũtũrĩre andũ a Ngai arĩa maraikara thaa ici ũhana oro ũguo. Andũ a kwaya ya Gathaithi, na nĩ ndakena nĩ kuona ona kwaya ĩrĩ o kuo, mainire rwĩmbo hau mbere makiuga ona rĩu maĩ no marũrũ nginya gũkũ, ona rĩu maĩ no marũrũ, ona rĩu maũndũ ũngĩrora ti kwagĩra maragĩra, no gũthũka marathũka, ona rĩu maũndũ ti cama maragĩa. Research ĩrĩa ĩrekirwo bũrũri wa Kenya 2 weeks ago nĩ kambuni ĩtagwo ya Synovate, people who do these public opinions, maraugire out of 5 Kenyans, tini ndĩrauga nĩ utafiti, it is in public domain, marauga andũ ana harĩ atano thĩinĩ wa Kenya marauga we are headed, they are convicted, metĩkĩtie we are not headed the right direction. Ti hĩndĩ twambĩrĩria maũndũ mambĩrĩirio gũthũka hau mbere, no nĩ rĩrĩ, rongoria Ngai. Njĩra ũcio hakuhĩ nawe, rongoria Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩauga, ndĩrenda rĩu kũhikithania ciugo ici cia matukũ ma maũndũ ma matukũ ma tene, mũnabii Jeremia na thaburi ya Daudi, nĩguo rĩu tũhote kũruta gĩthomo kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ wa Ngai. Ona kũhana ũguo kũhana, andũ a Ngai magetiria, ona gũikaire ũguo gũikaire, andũ a Ngai makarũgama wega, ona kũhana ũguo kũhana, andũ a Ngai ona mena thĩna o ene magakoragwo marĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko, that they would be beacon of hopes to others. If you get that, say amen. Ndauga maũndũ matatũ. One, kũrongoria Ngai. Uga kũrongoria Ngai. Gĩa kerĩ ndauga kũrongoria hinya kĩ wake. Ithuĩ tũtarĩ na Ngai, ona korwo ndirĩ na mwathani ndingĩhota kũrũgama ũguo mbere ya andũ, andũ aingĩ ũguo, andũ athomu ũguo, andũ atongu ũguo. Niĩ ndĩrakĩhota tu kũrũgama nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ti gũthoma, ti kĩ. It's just by the strength of God, by the grace of God I'm able to stand na kũrũgamĩrĩra Ngai. Amen. Tũtarĩ na Ngai tũtirĩ hinya. Ndiũĩ kana kũrĩ andũ maumĩte Roma gũkũ tene magĩũka PCA. Andũ a Roma he rwĩmbo mainaga makauga tũtarĩ nawe Kristo tũtirĩ hinya, hinya witũ nĩwe, tũtarĩ nawe Kristo tũrĩ ahũthũ, hinya witũ nĩ Kristo mwĩhoko witũ, thawe Kristo na wakũmenyaga rĩrĩa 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 tũrĩ gũkũ thĩ, hinya witũ nĩwe. He andũ haha mataraina, ndĩreciria kamarĩ akũrinũ ndiũĩ, no nĩ rĩrĩ, njĩrĩra ũcio wĩ hakuhĩ nawe mwĩre hinya witũ nĩ Kristo, mwĩre hinya witũ nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Hinya witũ no no tũkũina o rũngĩ tuone kana nĩ marĩmenya. Kũrĩ andũ niĩ kanitha ma well ndikuga tondũ no a Ngai, ithuothe ithuĩ tũtirĩ a Ngai, ũrĩa mwega ndikwenda kuga ũrĩa mũũru, ũrĩa mwega mũno ona ũrĩa ũtarĩ mwega, ithuothe tũrĩ a Ngai. Nĩ nyonaga ũguo kanitha ũkona mũndũ ũcio ndarenda kũina praise ndaraina, worship ndaraina, gũkĩhoywo ndarahoya, hĩndĩ ya kwaya ndarĩ ũguo, nginya hĩndĩ ya nginya ũkaigua kũmwĩra eheria mũmboeko haha nawe, no rĩu nĩ ũndũ nĩ kanitha ũgakiuga ũikare ũguo. Praise the Lord. Hinya witũ nũ? Hinya witũ nũ? Hinya witũ nĩ Ngai. Nĩkĩo tũrenda kũrongoria Ngai. We search for this God. We seek for this God. Tũkamatha hinya wake, tũkarongoria ũthiũ wake, na nĩguo andũ a Ngai mahote gũthiĩ na mbere. Twĩ hĩndĩ thĩinĩ wa mwaka rĩrĩa gwĩkagwo ithurano, mũndũ agathurwo nĩ deacon, mũndũ agathurwo nĩ group leader, mũndũ agathurwo nĩ agũtongoria haha na harĩa hangĩ. Rĩu mũndũ atarĩ na hinya ũcio, mũndũ atarĩ na Ngai ũcio, rĩu ndũngĩtwara andũ handũ. So that is why we are saying tũkũbatara Ngai mũno mũno makĩria. Akorwo kwĩ hĩndĩ thĩ yanabatara Ngai, nĩ ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa yerirwo ya nduma nene mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo yerirwo ya thĩna mũnene mũno. Acũcũ mainaga makauga ndĩna Jesu ngũkĩenda kĩ, ona kũhana ũguo kũhana, anjĩrĩra nĩ imba ona gũtariĩ ũguo, please mwĩre ona gũtariĩ ũguo, twĩna Ngai twĩ sawa. Wanasemanga mbele iko sawa, mimi nasema mradi tuko na huyu Mungu, angĩkorwo twĩna Ngai ũyũ, ona cuma yendio goro, ona thimiti yendio goro, na gũikare ũrĩa gũgũikara, mradi tuko na huyu Mungu tuko sawa. Kama unaamini hivyo sema amen. Daudi rĩrĩa aragia ũhoro wa thaburi ĩno, hau nĩho nyonaga marĩ roho-inĩ. They were in spirit, or the spirit of God was speaking to them very very resonating things, maũndũ marahanana mũno. Daudi aroneka rĩrĩa araria nĩ ta araria arĩ handũ werũ-inĩ, aroneka akĩaria, nĩkĩo arauga ndĩ kũndũ gũkũ kũmũ mũno, ndĩ kũndũ gũkũ kwĩna ũrugarĩ mũno, ndĩ kũndũ gũkũ gũtarĩ maĩ na gũtarĩ gĩa kũrĩa. Niĩ ngona hau mbica ya werũ, desert. Na ndĩrona Daudi haha akĩrehe mbica ya werũ, werũ physical, kũndũ werũ-inĩ, in a desert. Na akarehe another symbolic, ĩ mũndũ agakorwo e werũ-inĩ symbolically, maũndũ marĩa aragerera mahano ma mũndũ wĩ werũ-inĩ. Praise the Lord. He's speaking about a physical desert, a literal desert and a symbolic desert. Niĩ ndiũĩ nĩ werũ ũrĩkũ ũragera mũriũ, ndiũĩ nĩ werũ ũrĩkũ ũragerera mwarĩ, no gũtirĩ werũ ũtũragwo. Njĩra ũcio hakuhĩ nawe, mũndũ nĩ aumaga werũ-inĩ, mũndũ ena Ngai no aumaga werũ-inĩ. Praise the Lord. Gũtirĩ werũ ũtũragwo. Tũngĩrongoria Ngai na tũrongorie hinya wake na tũmathe ũthiũ wa Ngai, gũtirĩ werũ ũtũragwo. Praise the Lord. Maũndũ maigana ũna marĩa ndĩrona ma gĩthomo kĩnene mũno kumania na ũhoro ũyũ wa kũrongoria Ngai. Number one, ũhoro ũyũ nĩ wa andũ othe. It is for all people. Arĩa marandĩka andĩkai ũguo, ni ya wote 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 wote, nĩ andũ othe, gũtarĩ kũbagua. He mũndũ ũtarabatario nĩ Ngai kanitha-inĩ? He mũndũ ũtarabatario nĩ Ngai? Ũhoro ũyũ nĩ wa andũ kĩ othe, akũrũ, ethĩ, anini, anene, andũ othe nĩ marabatario nĩ Ngai. Ũhoro ũyũ ti ũrĩa wĩragwo ũcio nĩ wahunjia, ũhoro ũyũ ti ũrĩa wĩragwo ũcio nĩ wa arĩa maikaraga harĩa mbere. Aca, we all need God. Ithuothe nĩ twagĩrĩire kũmũrongoria. All of us, wote wote wote, we need to seek God. Ũhoro ũyũ nĩ wa andũ othe. Number two, ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno, nĩ ũhoro wa mũthingi mũno. Nĩ ũhoro wa bata mũno mũno mũno. He? Akinyaga handũ ngerwo ngaigua kwerwo rĩu haha nĩ harega itherũ, haha nĩ ha kahĩndĩ kĩ merũka. Ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno mũno kũrĩ Akristiano. It is very important. Hello? He kaũndũ mũrandora ũguo ngarigwo. Rĩu rĩrĩa kĩraingĩra biũ mũikaraga ũguo. Ũguo rĩu mũraikara, ũguo mũretĩkia. Nĩguo rĩu mũiguaga mũkĩihũrĩrĩrwo. Nĩ kũihũrĩrĩrwo. Aya, Ngai amũrathime. Ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno mũno mũno. It is very important. Ũhoro ũcio wa kũgĩa na Ngai. Ũi, rekei ndĩmwĩre. Mũciĩ Ngai arongoragio nĩ ũrũgamaga. Mũciĩ Ngai arongoragio nĩ ũrũgamaga. Ona guoka marĩkũ. Sasa naona majenzi wameenda ningeongelesha. Ngai ekĩrĩte ũtumumu thĩinĩ wa andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ. Rĩu makagĩra ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wa mĩciĩ bata mũno. Hata naona wakisema ati sasa hii mambo ya ndoa inabamba mafala. Wewe, Ngai nĩwe wambĩrĩirie mĩciĩ. Na kũrĩa Ngai arongoragio mĩciĩ nĩ ĩrũgamaga. Bamĩrĩ nĩ ciĩtiragia. Ona macongoirana no maiguanaga. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai nĩ wendo. Rĩrĩa arongorio nĩ arehaga wendo ũcio. Andũ ona magucania, ona makuruhana, ona gwathiĩ maya, mũciĩ ũcio no wĩkaga atĩa? Praise the Lord. Ona maũndũ marĩa mawĩra marĩa Ngai etagwo na arongoragio, Ngai akĩrũgamagia mawĩra macio. Gũtirĩ andũ marahingire mawĩra na maraumĩrire kana maratuire. Ndũcokerie Ngai ngatho na no ũkorwo nĩkĩo mũrongoragia. Rĩrĩa twaceraga mĩciĩ tene, ĩ tene rĩrĩa twaceragĩra andũ mĩciĩ, wathiaga ũgakora gwa Kristiano macurĩtie kabica hau. Maandĩko ma goro mũno meragwo atĩ Christ is the head of this. He is the unseen visitor in every. He is the silent listener in every. Very nice. Ũhoro mwega wa kũrongoria Ngai atĩ Kristo nĩ mũgeni nyũmba ĩno. Ĩ rĩu ndĩmwĩre ũrĩa tũracora tũgakora, ndĩmwĩre kana ndige? Nginya ngĩona guothe othe ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrakora. Rĩu ndĩraingĩra ngakora gĩbica kĩa mũndũ wĩna marasta kĩandĩkĩtwo nobody can stop reggae. Ngai nĩ mwega. Anjĩrĩra ũcio ũngĩ kũrongoria Ngai. Narĩ korwo mĩciĩ, narĩ korwo family, narĩ korwo andũ mawĩra-inĩ, narĩ korwo harĩa mũndũ arĩ arongoria Ngai, tondũ rĩrĩa ethagwo nĩ ekaga atĩa? Nĩ onekaga. Jeremia yauga, Jeremia 29 mũhari wa ikũmi na igĩrĩ, nĩ mũkamatha, nĩ mũkanyona rĩrĩa mũkanjetha na mũnongorie na ngoro yothe. You will find me when you seek me wholeheartedly. Ĩra ũcio ngoro yothe. Magerio marĩa manene mũndũ angĩgwa, kana mũtego mũnene mũno ũrĩa mũndũ angĩgwa nginya kanitha-inĩ, nĩ gwĩciria ũhoro wa maũndũ ma thĩ rĩrĩa e kanitha-inĩ. Nĩ kaba wĩcirie maũndũ ma kanitha wĩ thĩ, kũrĩ wĩcirie maũndũ ma thĩ wĩ kanitha. Ngai nĩ mwega. Mahaha no ũkorwo he mũndũ tũraria ũhoro wa kũrongoria Ngai na ngoro yothe, na gwĩ cũcũ wĩ haha areciria ũhoro wa gĩtheri kĩrĩa atigire ũrĩa gĩgũcura o haha, na gũkĩrwo emeni no arauga andũ ĩrĩa ũcio ũngĩ kũrongoria Ngai. Praise the Lord. He mũndũ ũreciria ĩ rĩu kũngiura maĩ nũ ngĩnyanũrĩra nguo, na arĩ o kanitha kũrorete ũguo. Andũ a thĩ rĩmwe nĩkĩo rĩmwe, andũ a thĩ rĩmwe nĩ mohĩgaga kũrĩ andũ a Ngai, rĩmwe ti hĩndĩ ciothe. Na mũndũ ainĩte rwĩmbo akaina ũhoro ũcio wa andũ kũgĩa ngoro igĩrĩ. Ta rekei ndĩmwĩre kanitha thiĩ na mbere. He maũndũ marĩa Ngai athũire na nĩ moĩkaine. Nĩ mũĩ Ngai nĩ athũire mehia, angĩkorwo nĩguo ugai ĩĩ nĩguo. No Ngai nĩ acokaga, Ngai nĩ endaga mwĩhia ũrĩa wĩrira. Ngai arĩkia kũmena mehia, kĩrĩa kĩngĩ athũire mũno nĩ mũndũ wa ngoro cigana? Igĩrĩ. Mũndũ wĩ mĩhũno ĩrĩ, mũndũ wĩ ngoro igĩrĩ, eha he harĩa. Ĩra ũcio ũngĩ akorwo nĩ kwa Ngai nĩ kwa Ngai. Mũhunjĩrie tu kahora, ndũkamũkũhe, mwĩre akorwo nĩ kwa Ngai nĩ kwa Ngai. Ĩ. Rĩu harĩ o mũndũ ũrĩ o haha nawe areĩra ngoro yakwa ĩrĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩrĩ muru. Ũrĩa ũcio ũngĩ yaku ĩ ha? Praise the Lord. Tũtwara twarithie kana tũkinyie hau? Tũthiĩ mbere hanini. Ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno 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 mũno. Nĩguo Ngai, ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai mũno nĩguo nĩ ũcio wa kũmũrongoria na kũrongoria hinya wake na kũrongoria ũthiũ wake. Ũndũ ũrĩa ũgũgũteithia thaa ici ti nũ ũrathana. Ndenda gũkũmakia ngwĩre, we o wĩ haha ũreciria atĩ mũthamaki ũrĩa ũgacoka ũyũ wĩho nĩwe ũgathondeka maũndũ, nĩ wehenia. Mũndũ ũrĩa ũreciria gavana nĩwe ũragĩria maũndũ, ningĩ mũhoera akorwo na ũigĩrĩrĩki, no nĩ ũrehenia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmenyaga, kiugaga ihinda rĩa Ngai nĩ athakaragia maũndũ mothe. In his own time he beautifies everything. Kaba kũrongoria Ngai. Amen. Ndĩraconoka kugĩra haha ũrĩa twecirĩtie nĩ he kĩndũ gĩtagwo mwĩro wa kĩ rĩu mwĩro wa ngoro watwĩrĩte nĩ gũgaikara we tũkĩrwo "Eh, andũ a Ngai tigai kũhanyũka ũkauga ai tupa ngui ngui ah ũtibangagwo ithuĩ rĩu rĩu mũraigua atĩa by the way mũraigua atĩa no ithuĩ by the way twaugĩte ũguo atĩ tũgokĩra tene la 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 ĩ rĩu tũraina atĩa andũ aingĩ rĩu marainũka makĩinaga atĩrĩrĩ kĩonei kĩonei ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtekaga atĩa ĩra ũcio ũngĩ kaba kwa Ngai mũhunjĩrie tu please mwĩre kaba kwa Ngai ndũkĩmwĩre arongorie Ngai nĩ twauga ũhoro ũcio nĩ wa andũ othe anene na anini akũrũ na ethĩ nĩ twauga ũhoro ũcio nĩ wa goro mũno na wa gwĩkĩrĩrwo mũno ndĩrakĩenda kũrĩkĩrĩria hau ndĩmũririkanie kanitha Daudi aratũririkania ũhoro ũcio wa kũrongoria Ngai na Daudi ũyũ arĩ mũthamaki na Daudi ũyũ ndarĩ mwega by the way Daudi ũyũ no ũrĩa woraganire Daudi ũyũ nowe watharanirie Daudi ũyũ nowe wacokaga akarongoria Ngai ona ekĩte macio mothe Ngai akamũiguĩra tha Ngai witũ akĩrĩ wa tha nyingĩ mũno Ngai witũ akĩrĩ wa wendo mũnene mũno Ngai witũ akĩrĩ Ngai mwĩhokeku mũno amen ke tũtũragio nĩ kwagĩrĩra ke tũtũragio nĩ gwĩka wega andũ ĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ tha cia Ngai Daudi ũcio nowe waririkania na atũririkania ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe ta wĩhutie ũguo please ndĩ hakuhĩ kũrĩkia ũhoro ũyũ nĩ wa mũndũ wĩre na gĩthũngũ please wĩre it is very personal ũhoro wa ũngai ũhoro wa wĩtĩkio ũhoro wa kũrongoria Ngai ona tũgĩũkaga hamwe ta kanitha ona tũkĩnyitanaga ta district no nĩ ũhoro wa mũndũ kĩo kĩũmbe ndirikanirie arĩa English service ndamera mũndũ rĩrĩa ahonoka arutaga wĩira akauga atĩa na gĩthũngũ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na akauga Christ is my personal savior ah ndũgĩtĩkie Ngai nawe ũmũthĩ ũyũ no ambĩrĩrie kũmũrongoria no keyũmagĩrĩria ũkainaga atĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna wĩinĩre wĩinĩre tiga haha ndigũkwĩra wĩra nĩ ke twambĩrĩrie ke twambĩrĩrie rĩngĩ wĩnyite ũguo nĩguo ĩinĩre ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nawe ũkwehererie ũge nawe ĩtĩkia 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 Ngai no ũhoro ũyũ nĩ wa mũndũ kĩũmbe ona tũgĩcoka kũbanga haha mahoya tũbangĩrwo nĩ congregation kana nĩ parish twĩrwo mũthenya mũna na mũna nĩ tũkahoya na nĩ tũkehinga ndwambe wĩhinge we mwene ndwambe ũrongorie Ngai we mwene ndwambe ũmathe ũthiũ wake we mwene praise the Lord it is very very personal andũ magũaga mũtego-inĩ wa gwĩciria atĩ niĩ tondũ cũcũ arĩ ndikoni rĩu niĩ ndĩ wa ũthamaki-inĩ ĩ nĩguo tondũ ũthamaki witũ nĩ witũ na ciana citũ no hena haku ĩra ũcio wĩ hakuhĩ nawe hena haku atĩ niĩ tondũ guka nĩ arutire kĩwanja gĩgĩakwo kanitha rĩu niĩ ah, ah, it is not automatic hena haku we mwene it is a personal private very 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 private affair praise the Lord amen ndĩrenda kũgathĩrĩria maũndũ maya niĩ ndĩkie nĩ twarĩkia macio matatũ twauga one ũhoro ũyũ nĩ wa andũ kĩ kĩmũndigire mwainũka ũhoro ũyũ nĩ wa andũ kĩ twacoka twagathĩrĩria ũhoro wa kerĩ twauga akorwo kũrĩ ũndũ wa goro nĩ ũrĩkũ Na kĩa mũico twauga ũhoro ũyũ na tũkĩwĩkaga ithuothe nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgiragia andũ a Ngai? Ngwendaga tũrore tu na njĩra nguhĩ. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgiragia andũ a Ngai kwaga kũmũrongoria? Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgucagĩrĩria andũ gĩkamaiya maitho, gĩkamaruta wega-inĩ wa Ngai? Handũ ha kũrongoria Ngai makarongoria ngai ingĩ, handũ ha kũrũmĩrĩra Ngai makarũmĩrĩra andũ a thĩ. Maandĩko maugaga kũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Amen. Number one, na haha ti kĩrĩkanĩro, maya nĩ mawoni makwa mũndũ kĩũ ndikĩenda gĩthire cukuru. One, ũndũ ũmwe ũrĩa ũgiragia andũ a Ngai kwaga kũrongoria Ngai, one, nĩ atĩ andũ rĩu nĩ magĩire indo ciĩtagwo godfathers. Godfathers. Godfathers nĩ kuga atĩa? Nĩ magĩire ma connection, magĩire madiru we na marĩ o gũkũ, ona igua makiuga atĩ ndiũĩ ũndũ, moe maũndũ maingĩ kũmona ũmonaga makĩgĩa godfathers. Menda mwana oe njeci maĩ mũndũ, mona mwana enda gũthiĩ KMTC nĩ moĩ mũ ma godfathers ahana harĩa hangĩ, menda mwana athiĩ Australia nĩ moĩ mũ. Halo, niĩ ndĩrenda kũgathĩrĩria ndĩmwĩre aingĩ amwe tani tiga Ngai tũtirĩ godfather ĩngĩ. Our godfather is God in heaven. Praise the Lord. Mũngĩona tũkĩrongoria Ngai nginya tũhanage ta tũrĩ aritu kana tũrĩ akĩgu, nĩ tũtirĩ a mũndũ ũngĩ ithuĩ tũĩ. Ngai nowe tũĩ ithuĩ, some of us. Praise the Lord. Ĩkorwo nĩ mwanjũĩ niĩ, ũi Ngai, ũi. Atĩ no niĩ nũgamaga mbere ya andũ, o niĩ, niĩ, niĩ ndahanaga ũguo ndahanaga. Niĩ ndahanaga ĩmwe ĩrutĩtwo hathara na baida. O niĩ, niĩ ndahanaga mũtino ũyũ hakuhĩ kũhanĩka. O niĩ, nĩ niĩ rĩu ũguo ndĩrarĩria andũ makaigua ũhoro wa Ngai na ngamahunjia, ndĩramũhunjĩria wega. O niĩ, menyai nĩ kũrĩ Ngai. Praise the Lord. No rĩu andũ aingĩ magĩire godfathers, godmothers, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ god uncles, god aunties, makĩagĩra Ngai kĩe. Gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya matihotagwo mbara-inĩ, kaba mwena wa Ngai. Ithuĩ tũtingiuma hau he Ngai, hau magũrũ-inĩ make, nyarĩrĩ-inĩ ciake, hau gĩtĩ-inĩ gĩake, tũgũtũra hau tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie hau. Praise the Lord. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũgiragia andũ a Ngai, amwe rĩu ningĩ maga godfathers, nao nĩ acori mũno. Nĩ acori na me mĩbango, macoraga ũguo ũndũ ũkaingĩra, makaga handũ ha Ngai. Angĩ nao nĩ kwaga kũiganĩra, matiganagĩra. Makoragwo busy 24/7, busy, busy, magĩetha mbeca, magĩetha indo, na nĩ wega by the way, ti ũru gwetha mbeca, no na igĩethagwo ĩ, nĩ twethei Ngai. Praise the Lord. Thaburi yugaga atĩa? Thaburi ya 24, silver and gold belongs to Amen. Ona tũgĩciethaga andũ a Ngai, tũgĩe na kamweke ka Ngai, tũgĩe na handũ thĩinĩ witũ, handũ Ngai angĩikara, gĩikaro thĩinĩ witũ. Praise the Lord. Rĩu andũ amwe mahang'ire, makĩhang'a, mainĩirwo nĩ kwaya hau tene, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za ĩra ũcio ũngĩ nyihia. Yani people are busy even for God. We are busy even for God. We don't have time for God. We don't have place for God. Ĩnĩ ũrĩa tũhang'ire, ĩnĩ ũrĩa tũciethire. Oi, ndoka gũkũmakia citiganaga. Oi, pole sana. Citiĩkaga atĩa? Inyuĩ mũreciria korwo nĩ ciganaga, ithe wa ngĩna ndionaga ta angĩũkĩraga. Amen. Nĩ mũramuonire mũcemanio wa Jubilee? Niĩ ndĩreciria no gũcietha aracie. Itirĩ handabu, citiĩkaga atĩa? Citiganaga. Amen. No Ngai nĩ aiganaga. He a church father waugire, we only find rest when we find it in God. Na ĩkorwo twanyihia mĩhang'o, na rĩkorwo twahinyia gwetha, na ndirauga gwetha nĩ kũũru na gũcietha nĩ njega, ona ndigwĩciria rĩu gwĩ kaũndũ mũndũ angĩka kanene ũtarĩ nacio, ĩ ing'otore, no nĩ cigĩethwo ĩ, no na tũgĩciethaga tũgĩe na handũ ha gwetha Ngai. Amen. He kaũndũ mũrandora mũkamakia, rĩu ngarigwo andũ aya nĩ kũmamakia ndĩramamakia kana nĩkĩ? Rĩu citiganaga nĩguo ngũmwĩraga. Nderire ngirũndi ya gwitũ, ndamera tondũ citiganaga, ndaigua cea wa health aria, akĩmũthaitha mũkamũnyitĩrĩra. Arĩkia, Twarĩkia health tũkaga PCMF, twarĩkia PCMF tũkarĩkia na church school, na wĩra ũgathiĩ na mbe. Andũ kĩra ũcio hakuhĩ nawe ndũkanoge. Andũ a Ngai rĩmwe nĩ manogaga magĩtungata Ngai, no matinogaga magĩetha indo. Na ndamwĩra itirĩ hada. Nĩ ndera ngirũ ndia gwitũ, ah, inyuĩ njikakamweni mwaka ũyũ ĩ, ona tũgĩke ũndũ tũmakie ngoma. Ndũĩ ũndũ ũngĩka ũmakie ngoma. Ndamera kanini na kanene tũthiĩ Mombasa, na tũrathiĩ by the way. Amen. O ithuĩ. Ĩ ithuĩ tũrarĩ kũ? Tondũ citiĩkaga atĩa? Amen. Korwo twanyihia mĩhang'o, korwo twanyihia mashughuli na mahangaiko, tũrongorie Ngai. Praise the Lord. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgiragia andũ a Ngai kwaga kũrongoria Ngai nĩ kwaga kũmenya. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Hosea, andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga. Ngwendaga gũthoma ciugo igĩrĩ ndĩkie haha. Kiugo kĩa mbere gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Thaburi, sorry, Psalms chapter 10. Ngwenda gũthoma mũhari ũmwe wa verse 4. Zaburi, Zaburi 14:2 mpaka 3. Thaburi 14:2-3 ĩraria ũhoro ũcio, ĩkauga na Gĩthũngũ. Kende mĩthome na Gĩkũyũ nĩguo wega mũno, ĩno service ya Gĩkũyũ. Thaburi 14, Mwathani ndeithia nginye ho. Psalms 14 2 to 3. Thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ. Jehova nĩ acũthĩrĩirie ciana cia kĩrĩndĩ arĩ igũrũ, arore kana kũrĩ mũndũ mũũgĩ, mũndũ ũrongoragia Ngai. Mũhari wa 3 ũkauga, othe rĩ nĩ marĩkĩtie kwehũka, nĩ kũbutha mathubuthĩte othe hamwe, gũtirĩ wĩkaga wega, gũtirĩ ona ũmwe. Praise the Lord. Ciugo icio no icokeirwo thĩinĩ wa Romans chapter 3, atĩ Ngai arora kĩrĩndĩ gĩake, gũtirĩ ona ũmwe ũramũrongoria. Othe mararongoria maũndũ, raha, ikeno, mbeca, umithio, maũndũ maya na marĩa mangĩ. Ndoka kũgathĩrĩria ona ngĩringagĩrĩria ngoro yakwa na yaku gwetha Ngai. Macio mangĩ mothe nĩ mathiraga. By the way, ithe matithiraga. Ĩni PJ Kongo ainire maũndũ mathi monekaga marĩ mathaka na marĩ mega, no ĩndĩ ũngĩaga kũmemenyerera no matũme muoyo gathiĩ jehana. Nawe raha cia thĩ nĩ cigathira, ona ũmũthĩ nĩ ngwanĩrĩra, no harĩ Jesu nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe. Ithe matithiraga mothe, nĩkĩ gĩtigaraga? No Ngai. Rĩu ndĩrenda kũrĩkĩrĩria on a sad note, atĩ rĩrĩa mũndũ auma mũhuro wa riũa, ũrĩa ũrendetwo mũno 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 nĩ andũ, wanarĩkia gũtuĩkana, when your spirit, when your life departs from you, andũ matigagĩrwo kĩndũ gĩtagwo kĩimba. Njĩrĩra ũcio hakuhĩ nawe, kĩimba gĩtagwo kĩimba nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ kĩimbagĩra kĩ. Rĩu andũ arĩa makwendete mũno, kĩrĩa mangĩkũbangĩra is just a very decent send off, makũharĩrĩrie igongona rĩega mũno rĩa gũkũhurũkia. No andũ harĩa mangĩgũkinyia no hau kaburi-inĩ, na magũkinya hau makũinĩre, makwĩre nĩ tũkonana, ĩ nĩ tũkonana, ũthiĩ nawe. Kumania na hau mũndũ atigagwo nau. Njarĩria itu na muonyende tũrĩkie. Kumania hau mũndũ atigagwo nau na Ngai. Rĩu kaba kwa Ngai, kaba kũrongoria Ngai, kaba kwĩiguithania na Ngai, kaba kwendwo nĩ Ngai, kaba gũtungata Ngai. Mwanaigua andũ hĩndĩ ya gĩthurano kanitha-inĩ maregaga gũka, magatĩra atĩ matigathurwo. Woi, kaba kwĩiguithania na Ngai, kaba gũtungatĩra Ngai. Isaia 54 verse 17 yugaga gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Praise the Lord. Na Ngai nĩ arĩmiunangaga yothe, nĩ akauga harĩa mũico atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩo igai rĩa ndungata ciakwa. He maũndũ mũndũ tu agayaga na gũtungata. Rĩu kanitha, ndamũthaitha na ndamũringĩrĩria mũno, ndamũhoya, kaba kũrongoria Ngai na kũrongoria hinya wake na kũrongoria ũthiũ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rũgamai na magũrũ before we appreciate, before we appreciate, so that we prepare our hearts, o kũharĩrĩria ngoro, ũhoe tu ihoya rĩa 30 seconds, ũthaithe Ngai rĩrĩa wamũrongoria, rĩrĩa wamwetha ũkamuonaga, rĩrĩa wamwĩta akonekaga, rĩrĩa wamũkaĩra agakũigua. Nĩ Ngai mwĩhokeku, arauga arĩa manjaragia kũna na ngoro ciao ciothe nĩ monekaga. Oya moko maku na igũrũ ũguo tuge, abudu Bwana, abudu Bwana daima, abudu Bwana, abudu daima, abudu, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu. Oya moko tuge, sifu Bwana, Sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana inua Bwana moyo wangu, moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Apenda Bwana, Penda Bwana, apenda Bwana, Penda Bwana penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana moyo wangu, moyo wangu, penda Bwana moyo wangu. Twakwambararia Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwara metha ya kiugo gĩaku Ngai. Kiugo kĩu gĩaku gĩoka kũrĩ andũ aku ngoro-inĩ na meciria-inĩ, twakĩhoera. Kiugo gĩaku kiugaga thĩinĩ wa Jeremia atĩ we nĩ ũthingataga kiugo gĩaku na nĩguo kĩrutithie wĩra. I pray that you shall follow your word that you may establish it. Ũkĩrũmĩrĩre, ũgĩthingate, ũkĩrutithie wĩra ngoro-inĩ cia andũ aya, meciria-inĩ mao, mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ. Ngai, nĩguo andũ aya rĩrĩa makũrongoria, rĩrĩa marongoria hinya waku makawona, rĩrĩa marongoria ũthiũ waku Ngai ndũkanahũgũke, ũkamaroraga na ũkamatirĩra gĩthithi gĩaku. Kwĩna maragwetha mĩciĩ-inĩ, Mwathani marokuona. Kũrĩ maragwetha mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ kũrwara, magĩkũrongoria Ngai ũroneka no mahonie. Kũrĩ marakũrongoria nĩ maya na marĩa mangĩ, na nĩ ũndũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai, o harĩa mũndũ aragwetha, harĩa mũndũ arakũrongoria. Lord, twagũthaitha ũronekana na ũndũ wa hinya waku. Rathima kiugo kĩu na ũndũ nĩ gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. No tũikare thĩ.